TV. Matiroka riu yukite na wathi mweru mwaka mweru. Niki murarira goko kamurothi akuire thogataga na hau njikare thi weingaithia na kou ni maituguo raikania tari mundu arika riaku nwana getha kiueta muthuri guo kaigua ndaiganira na ndagia gikeno riria githuri kiu gigakua ta mwari guo ni waigua na tukachira ndakwira getia ndage mukuru ni ngogwika kiundu make no maruta wira no turageria uguo no wega mwanake wako hana atia Jemo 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 ndari muoyo ate Jemo no mukuo lemuro thina ndwajerire atiriri mwasi no nyende gukwira Jemo ti murio wakwa na ti muruguo maundu macio mothe wikite guthi utaramenya icindano yaku riko Ni o muthenya wa mwambiririo thaa 2 cia utuku. Tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka wa 2026 na gutuhingira mwaka wa 2025 ni turagwitira mahoya ma o mweri tariki 6 mweri wa keri mwaka uyu turi kanitha-ini wito wa Theophilus Church Njatha-ini mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tugitongorio ni thimu ya kuigwa mugambo wa Ngai na Bishop John Githiri. Ni ugakinya kuo tene tondu tugakorwo tugwetereire tukambiriria thinashara cia rucini o guthie na mbere. Karibuni sana. We mwega mwiroreri wa murata wa Ngai TV niturakwa ni wa gift kana mere wa gift furniture kuria murera darasa negenagio ni TV nira ngumirorera kabada sekonda ciara ko ndi ciguaga wega ndiratunyitirira kwa jithu turerera twika kwirorera na nigetha tuthie na mbere onayo kire ukure ngikura nayo kaitu amura. We mwega mwiroreri njitagwo Ann Kamau ndi marketer na sales person doka gukuhe uhoro mwega wa murata wa Ngai TV haria turehagirwo kiugo tugathomithio na tugataukirwo oho mohoro mao ni mangenagia muno amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire ungienda utangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa murata wa Ngai TV kuga na gwika. Eno ni murata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo muno lekei tuhoe ndagutia muno ni tondu wi Ngai ndakwambararia ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti ni thengio ni tondu watungata uyu ni thengio ni tondu wa ndungata ciaku ni thengio ni tondu wa kigongona giki watwihokera muthenya uyu no undu wa gutwenda ona tutagukenagia ona tutekaga uria kwagiriire Ngai kigongona kia matuini ona tutari athingu na theru ona tutahingitie ciiraniro ciaku watuiguirira thatu o uguo tutari
wanjiguĩrĩra tha tu o ũguo ndariĩ. Niĩ na wathe wakwa na wonje wakwa, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na wathe wao na wonje wao, watũnyitithania nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twambanĩrĩrie hamwe nawe. Reke tũgũtungate kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria. Tũtigithũkanie na ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Ndatheria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa na thakame ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Tũnyitithanie na wendo wa magegania, na ũrekererie ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku. Ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra, na ũtũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Mwathani, twahoya gũtongorio nĩwe. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũbataire na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩrirĩirie kwamũkĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twarana hamwe na ithuĩ na ũtũhe hinya waku Ngai. Ĩkĩra ngoro citũ wendo mũingĩ wa gũkũmathia na gũkwĩhoka mũno. Twarana na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũngitĩre na ũhotanĩre na ũndigithũkanie na ũru wothe, na ũndigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Hitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Shaitani na andũ ake, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga ti niĩ, no nĩ ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, we ũhete wĩra na ũkaũnjĩhokera, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ. Ingĩwĩhokera andũ nĩ magarũrũkaga, ingĩwĩhokera andũ nĩ macenjagia, ingĩwĩhokera andũ nĩ mawĩhithagĩra, no nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona andũ aya nĩwe ndehokera. Ũmarĩithie arĩwe, ũmatungate arĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ mameriragĩria nĩgetha mamahenie, nĩgetha mamahĩngĩce, nĩgetha mamatunyie ũtonga wao, no nĩwe ndehokera andũ aya ũtawarane nao. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ ndũngirĩire, ndwĩtĩkĩrĩte kũngirĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa iroto na cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo waku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ, twarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtingĩtoria na tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtandeithĩtie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũkĩhana atĩa wikendi yaku irahanaga atĩa? Twĩriganĩte nawe o mũthenya wa Friday, no Ngai niĩ hakwa nĩ amenyereire, Jesu akandeithia na akandũĩrĩra, na ngakena nĩ tondũ wa gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, na ngehoka mwene thayũ ona mwene hinya. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra rĩrĩa ũrĩ, na harĩa ũrĩ wĩra-inĩ, Ngai akũririkane. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno tondũ wa ũtugi wake, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Na wikendi ĩyo andũ a Ngai nĩ mũngenetie mũno, kana ndaingĩhia mũno metha-inĩ, nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo manyitanĩte ngurubu nyingĩ mabũrũri matiganĩte, magakorwo makĩhoya hamwe. Na he mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra aranjĩra gwake kũratũnganagwo rĩrĩa kũranyuo njohi marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, no rĩu we na mũthuriwe nĩ maratũngana na arata acio o acio maranyua nao, maramera ĩhĩ ithuĩ ũhoro wa kũrĩanĩra kũnyuanĩra njohi tũtikwenda, mũrĩũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũrakenia ngoro yakwa mũno ndĩ na andũ ta erĩ ũguo atatũ mandutĩire wĩra ũcio, na makanjĩra twĩ ngurubu ya andũ 7, na no kiugo tũracĩa kĩa Ngai. No harĩ mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra ira mũthenya wa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, njĩra ona kwĩ mũthenya mararirie kiugo kĩa Ngai nginya mathaa marakĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, na ngakena nĩ kũmenya nĩ tũranyita na nĩ tũraigua ũrĩa tũrerana na ũrĩa tũrerwo, na tũgakĩgoca Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Jeremia, harĩa tũkinyĩte Jeremia 29, na ngwenda twĩcirie ũhoro wa mĩaka 70. Mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Na Kenya itũ nĩ ya celebrate hĩndĩ ya uhuru mĩaka 50. Kenya at 50. Bwana asifiwe sana. Na miaka 50 ni kuga Jubilee. Na Jubilee ũngĩikarire ihinda rĩa miaka kwa Mũisiraeli, ũkinyie miaka ĩyo ya Jubilee nĩ kuohorwo wohoragwo wĩ ngombo, na nĩ kũrekererio warekagĩrĩrio. Na ndiũĩ kana ndiĩkĩte mathabu, no nĩ gwĩciragia, na nĩ kũrora ngũroraga thĩinĩ wa kuma rĩrĩa wĩyathi warũĩirwo bũrũri wa Kenya, kana rĩrĩa andũ maheirwo wĩyathi, ngũgeragia kũrora twĩna mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana, nĩgetha menye celebration iyo ĩngĩ nĩ yarĩ. Na ya mĩaka 50 nĩ tũcelebrate, na ndiraririkana kana uhuru twa celebrate 50 tamu-inĩ yake ya mbere kana tamu-inĩ yake ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makona history njega ya bũrũri, na no nyende twĩke mathabu nĩgetha tũmenye harĩa tũrĩ. Na twamenya harĩa tũrĩ, Ngai witũ no egũtũteithia. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia
29 na ngwendaga tucoke na thutha hanini Bible study-inĩ itũ harĩa kamũra-inĩ ga 9 na kamũra-inĩ ga 10. Tucoke nĩ ngwĩriragĩria mũno tuthiĩ reference-inĩ ya ibuku rĩa Danieli twathoma raini icio cierĩ. Terekei tuthome. Nĩũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra o makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no araria na kanua ka Jeremia uhoro wa nabii Amathara. Bwana asifiwe sana. Elizabeth Kiaria twira Julai nya Jamhuri USA. Ngai tu nĩ mwega. Haya, tareke tuthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10. Nĩũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũheo wĩyathi-rĩ, nĩkĩ gwekĩtwo bũrũri wa Kenya? Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate. Nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo mĩgwate nĩ athũngũ. Tũgĩthoma thĩinĩ wa history tweragwo the scrabbles of Africa, gũtharanwo kwa Africa, gũtharanwo gwa gĩtarũ kĩa Africa. Ũkaigua okorwo nĩ Kenya ya colonizĩtwo nĩ andũ fulani, Tanzania taguo, Uganda taguo, okorwo nĩ ta bara ya South Africa, no aingĩ aitũ ĩrathirire tũrĩ agima tũkĩonagĩra ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Mandela, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ mahotire kwĩgwatĩra mabũrũri, na ona ũmũthĩ no gũkoragwo na kũndũ gwĩtagwo settlers iria ciatahĩtwo nĩ athũngũ, makarĩma macani, makarĩma mahũa, makarĩma kahũa, makarĩma mbembe, ũkaigua kũrĩa nĩ kwa mũthũngũ fulani. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ ngombo njohore. Nĩ tuohorirwo no twĩ ngombo njohore, na nĩ twĩtĩkĩtie wĩyathi nĩ warũirwo na tũkĩheo wĩyathi no twĩ ngombo njohore. Tondũ reke tũcoke na thutha hanini, ona mũthũngũ ũyũ acoka bũrũri wao thutha wa mbara nene, thutha wa ruo rũingĩ, nĩ wonaga andũ mũthĩ magĩgũtha gĩthũri, niĩ ndĩ Mau original, niĩ ndigĩtie hanini, tondũ mbara yarũirwo nĩ andũ acio Mau kwarĩ andũ njigua metagwo ngati ndiũ ciarĩ ndũ, maũndũ ta macio. No niĩ ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũrona tũtigĩtie mĩaka igana, mĩaka 70 ĩthire ithuĩ rĩu bũrũri wa Kenya. Nĩgetha bũrũri ũnine mĩaka 70 kuma independence-rĩ, ũrona ta tũtigĩtie mĩaka igana hihi. Mĩgwate ĩrĩa twanyitĩtwo-rĩ nĩ athũngũ-rĩ, tugaga tũrĩohore. No kahũa grade ĩrĩa njega tũtinyuaga, gatwaragwo na kũu. Mbembe grade ĩrĩa njega tũtwaragwo na kũu. Ithuĩ matũneaga mbeca, maratathi, mĩmera ĩrĩa mĩega makarĩa. Ũguo tuohorirwo no tũkĩohwo. Tũmarutĩre wĩra, tũmatungatĩre, tũmakorobia tũrĩa twega, tũmacungwa tũrĩa twega, tũindo tũrĩa twega nĩ tũmatũmagĩra. Na no biacara, na andũ nĩ njũĩ nĩ makoragwo moĩ rũgano rũu mũno, niĩ ndirũĩ wega, no nĩ ngwendaga tũingĩre haha mĩaka 70 na nĩ tũ celebrate 50 jubilee. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, step number 1.
gatagati-ini ga thakame yaitĩkire, andũ moraganire, andũ magĩkuo, thakame ĩyo no irania, thakame ĩyo no iranĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Reke tũigue ũrĩa Danieli ekire na ũrĩa Danieli oigire, tondũ Danieli ataranĩirie wega ũhoro ũrĩa warathĩtwo nĩ Jeremia. Na tweherere mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanania wa Azuru, tondũ Hanania wa Azuru ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũmũthĩ ndaraheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ, no igĩ bũrũri no mũnyite mĩgwate. Tũrathimĩirwo kũrindũrwo-inĩ, tondũ nĩ tũthaithaga Ngai, nĩ tũhoyaga Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndetagĩrĩra kĩũria thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya, no ndionete mũndũ njũrĩtie, no na tondũ ndorete kuma hau, nĩ wega ndĩmwatũre mũtwe, na nĩ wega ndĩmũmenyithie, na nĩ wega twaranĩrie na tũranie. Tareke tũigue Danieli 9, na tondũ ũhoro ũcio wambĩrĩirie kamũra-inĩ kaigĩrĩ akwa ndirahĩtia rĩ, tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tũcoke na thutha hanini, tũthiĩ na mbere hanini, tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9, ũnjĩre kana harĩ ũndũ ũgwĩciria ũringithanie maũndũ maya mothe na bũrũri witũ. No wone ta ũtarĩ muohe, tondũ nĩ ũthũkũmaga, no gaka nyũmba yaku, ciana igathoma, no ũraikara ta mkimbizi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro mũritũ, no ta ngĩguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩmenya, na ndikwenda kanua, nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa maandĩko maroiga. Taingĩra thĩinĩ wa Danieli 9:10-42 nĩ twaheo nĩ Irene Kamau. Tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Asuerusu wa rũciaro rwa Amedia. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie nginya rũciaro, ũthikĩrĩrie nĩ mũriũ wao, mũthamaki Dario arĩ mũriũ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei. Nĩguo atuĩtwo mũthamaki wa kĩ? Wa Akalidei. Mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia, ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩ rĩanange, na nĩ mĩaka 70, na nĩ mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ, njokere rĩngĩ. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ. Onire kĩ? Ũguo rĩ, Danieli nĩ athomaga, Danieli nĩ atuĩragia kĩrĩra, Danieli nĩ athomagĩra watho wa kĩgongona. Agĩkora mabuku-inĩ ũhoro warĩtio nĩ Jeremia, ũhoro warathĩtwo nĩ Jeremia, na Danieli agĩkũrana Jeremia arĩ ũ, agĩkũrana Jeremia nũ, agĩkũrana Jeremia mwĩto wake ũrĩa ũtariĩ. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia. Ũguo nĩ Jehova wamenyithirie Jeremia ũhoro ũrĩa ũtariĩ. No ũhoro ũyũ Danieli aurutire kũ? Mabuku-inĩ. Ithuĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũrĩigĩte thĩ. Ũguo ona bũrũri ũkĩritũha no kĩgĩa na thĩna, tũtiramenya tũtigĩtie kĩoho kĩa mĩaka igana, tũtiramenya tuohetwo mĩaka igana,
tutiramenya tuohoretwo miaka igana tutiramenya gutara tondu na twathoma kiugo kia Ngai tutirikagira na tugeterera roho wa Ngai athamake nigetha tumenye atiriri no tuthiete kana ni turugamite uririkane mabũrũri maria mothe mokire moko-ini ma Nebukadnezaru Ngai niehĩtire na kanua gake akiuga nĩ ndĩũkaga kũmũrora nĩ ndĩũkaga kũmũng'etia nĩ ndĩmũrathimaga nĩ mũrĩhikanagia no andũ acio nohe na mũreke airĩtu anyu mahikage na mũreke anake anyu mahikage na nĩ ndĩrĩũkaga kũmũng'etia nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrora na nĩ ndĩrĩmũririkanaga. Bwana asifiwe sana. No andũ acio nohe na nĩ tũgũcokera raini ĩyo nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana nigetha tũtwarane wega na twĩke mathabu nawe. Bwana asifiwe sana. Miaka 70 nani tathikĩrĩria ũigue harĩa tũrĩ harĩa tũkinyĩte na nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩkĩ kĩrendekana thĩinĩ wa wĩra-inĩ kũrĩa ũtũũraga na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai rĩu twĩ history-inĩ na ndakwĩra tũringithanie history kiugo kĩa Ngai na history ya bũrũri tũringithanie kiugo kĩa Ngai na harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na tũrore kuma tuaheo wĩyathi wa thakame wa njũragano wa mbara nene wa andũ ũici wa mĩgũnda ũnjĩre kana maũndũ macio nĩ makenirie Ngai. Nĩ ndamuohora thiĩi na nĩ mũgũikara mũgĩathĩkagĩra mũthamaki ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru no mũrĩ mĩgwate na thĩinĩ wa kũu kũrĩa mũgwakarĩ nĩ ngũkorwo kuo nyũmba-inĩ icio mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mũkũrĩma niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ngũkorwo kuo mĩgũnda-inĩ ĩyo harĩ ciana cianyu cianake na cia airĩtu rĩ nĩ ndĩkoragwo ho rekei airĩtu anyu mahike rekei anake anyu mahikanie. Bwana asifiwe sana. No mũrĩ anyite mĩgwate nĩ Nebukadnezaru mũrĩohe nĩ Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Twagĩciarana tuona ta twĩna wĩyathi twakĩhikania tuona ta twĩna wĩyathi twarĩma mĩgũnda tuona ta twĩna wĩyathi twakama nyũmba tweciria tũrĩ ona wĩyathi no thĩinĩ wa ũthĩnjĩri na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no tũkorwo tũtarĩ na wĩyathi. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kuohorwo nĩ Ngai arũgamie Danieli aguũrie kĩrĩra aguũrie kĩrĩkanĩro tũtige ũrathi wa maheni wa Hanania wa Azuru kwaya gũkorwo mĩaka itũ ti mĩthiru yokombo kwaya gũkorwo mĩaka ti mĩthiru itũ ya kũherithĩka bũrũri wa Kenya gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ wakorwo na ngucanio na mbara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No ahoi Ngai Hanania wa Azuru no prophecy na prophecy icio ikarũmĩrĩrwo ikoimwo thutha no mũtirera andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa mabũrũri no muohe no mũnyite mĩgwate gũtirĩ kwagĩa na igongona rĩa rutirwo rĩa horohio rĩa kwĩra Ngai bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi twawoire moko-inĩ ma thakame tũrekere nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire bũrũri ũyũ na twaheo wĩyathi andũ nĩ maire mĩgũnda kwarĩ thimo ya Gĩkũyũ yeragwo kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ũndũ ũrĩ wakwa ũguo werwo kaiye wĩhithĩte bũrũri ũkĩingĩrio ũici-inĩ na ũici ũcio noguo ũratũnyarira nginya ũmũthĩ bũrũri ũkĩingĩrio ka mwene ũmũthĩ ukabira ũrĩa wĩkuo Kenya nĩ kũhandwo wahandirwo nĩ maithe maitũ rũthũũro rũrĩa rwĩkuo Kenya nĩ kũhandwo rwahandirwo nĩ maithe maitũ
tondu bururi wanyitwo migwate na watinyukithio moko-ini ma Mungeretha gutire igongona riageire na andu makariganirwo ni Ngai uria wamarutire moko-ini ma muthungu na ndire ugikuyu-ini na hindi iyo me migumo-ini makihoya meraga Ngai ungigaturirikana no ngigatuhotanira mbara ino utuhe wiyathi ni tugagwakira manyumba maya ni mwandu matuite ngurunga cia tunyani manyumba maya ni mwakire no mo matuite ngurunga cia tunyani nyumba ici ni twakire na ikirika na igithakario muno no tukiriganirwo turi ohore kiraniro ni kiambirie kuhinga no igongona ria gutheria na kwamura tutiarutire utire mundu wacokire mugumo-ini na hindi iyo tweragwo ati kungiathirwo migumo-ini mahoyaga mbura ikoira na ndirenda tucoke migumo-ini unyite wega nie ndi thiini wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo turi anyite migwate na kuri magongona tufatarite kuruta ta bururi kuri magongona tufatie ni kwariria ta bururi na ni ukuigua turi anime andu megwitwo Hanania wa Azuru makiambiriria kurutana o uguo magitengerania na nda ciao magitengerania no tonga tondu mena opportunities cia gukinyira thamaki. Bwana asifiwe sana. Gutiagire na igongona ria kwira Ngai turekere ni tondu na tuoya wiyathi maya moko maitu nimo maitete thakame nikio ciana cianyu na ariu anyu ihanditwo mithingi-ini ya thakame uguo kuraga na ti thina nikio ariu anyu gutunyana ti thina tondu mahanditwo mithingi-ini ya utunyani wa migunda na indo iria ingi. Bwana asifiwe sana. Nikio airetu anyu kuraga na ti thina tondu acucu anyu nio mahiuhagiria ngati na mau irio mamahithagira githaka. Mundu gwitwo Danieli agithoma na akiguuririo na akimenya Jeremia ari munabii wa Ngai akimenya Jeremia ari mundu wa Ngai ari na rithe witu thina uria turaria ni wa kihumo ugagora ni thina wa kihumo gya kukuri uciaritwo inaguo bururi-ini uria tukureire na tuciarirwo gwithe no tufuataga gwikirumi gitufuataga kia bururi. Bwana asifiwe sana. Tajirai ni uthamaki uriku tari wakorwo na ngucanio kuma hindi ya Muthee Jomo Kenyatta. Tajirai ni uthamaki uriku tari wahandwo ukoroku-ini wa mbeca no tunyani no henania. Muroria ukoroku uyu umite ku kaiwe wako ko tatwiritie kirira ta Danieli. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko moigaga ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana rwa gatano muohoro uguo kiririai tutigitie hanini guki kiririai ari na rithe witu na mwambiririe kuguria mafuku ma kiririkano. Bwana asifiwe sana. Kiririai turiohe twigombo no ngira kirimu kingikwira we mukigu ungira Hanania wa Azuru angikwira we kirimu we na Hanania wa Azuru nio mahitithitie bururi nio mohete bururi nio manyitithitie bururi migwate. Tene munabii wa Ngai atumagwo kwi muthamaki matumagwo nginya kuri ya Daudi akamwira thiwire Ngai akamathiwire Daudi niekite undu worimu undu wokigu ati ni hari gitonga kimwe
kiari na indo nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Kiari no tonga munene na thiini wa bururi ni uciathanaga ni kwari na muthini wari na kahurio gake tu mari yagira kiuga-ini kimwe na kahuri gake mani wagira kiuga-ini kimwe na kahuri gake. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku no gitonga kiria gikiega kuiganira na indo cia kio nyingi. Daudi akigutha metha akiuga mundu ucio ni atuirwo kuragwo ni ahitia muno tondu wambe umenye mutwariro wa riboti ni ngoro ya Ngai. Uguo Ngai witu ni ari tha, Ngai witu ni ari hinya, Ngai witu ni ari hoti. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo Daudi aigua mundu urahatiriria mundu aigua ateguthira. Daudi aigua mundu woragana atunya na kahuri ayayayaya akaruta uira akoiga Jehova ni nie muthamaki njetereire uguo urugano ruru ruthire rwa muthinjiri Ngai. Ni muraigua andu a Ngai. Akiuria wekuru ni weri ungiekire atia mundu ucio kana ungiatwiririe atia mundu ucio. He ayaya akirowe ni wewe wikite uguo ni wewe. Tareke tuigire thiini wa Danieli 9 tareke tucoke ringi kamuraini ka mbere na ga keri. Na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Ahasuerusu wa ruciaro rwa Amidia akorirwo athamakite owe ucio watuitwo muthamaki wa Akalidei. O mwaka wa mbere wa guthamaka gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Haya kabla ni gagatatu na ni ngicoka ngihugura haha ni ndikondere thikiririe muno umenye kana ni kwihugura kana guthi na mbere. Na ni ngicoka ngihugura na kuri mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuria irio na ngehumba tama wa ikonia na ngefuyuga muhu mutwe o ngimuthaithaga ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu ngiuga u mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno owe uhingagia kirikaniro giaku na gutuga aria mutiyaine nao o aria maiguaga mathani maku ni kwihia twihitie uthikiririe tukamaramara ona tukagana. Ugai ameni. Ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matwiro maku. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni tukuremete ona tukaga gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matwiro maku. Andu matirenda matwiro ma Ngai na andu matirenda kwirwo kihumo kia mehia. Andu matirenda kwirwo kihumo kia mehia. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri tuciarirwo ukombo-ini tugaciarira ukombo-ini. Uguo ni tha cia Ngai tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia na mutikahumbira ibuku ria Danieli. Ngai witu njukiria na rwimbo gicunji kihoke na gitaririo na njira ndimuhe uhoro itekuhithirira tondu uhoro ndi naguo na tinie ndiwikirite thiini wakwa. Bwana asifiwe sana. Tajira-ini Jeremia cigana ari na rithe witu nigetha nina kana tukirio hamwe kana ni tukomire uhoro ndi naguo. No horo uyu ri ndirauhe andu agima, andu mekuigua memenya na metaukwo, andu mekuona mamenye gitumi kia mone, andu mekuigua mamenye gitumi kia maigue. Bwana asifiwe sana. Andu mekwirwo uhoro
uremi witũ, ũhoro wa waganu witũ, ũhoro wa kĩhumo kĩa mehia maitũ, na ndona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ mehia-inĩ ma gũita thakame, ndĩrona kĩndũ kĩũru ta bũrũri wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũtunyani, twĩ iburi-inĩ rĩu. Onawe no ũraigua tũngĩia hanini ũgacoka ũgatiga ũkaririkana we wĩ mũhonoku, tondũ wĩ era-inĩ, wĩ iburi-inĩ rĩa kĩgongona kĩa ũici gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũiti wa thakame gĩtiathengirio, kĩgongona kĩa ũhahami gĩtiathengirio, kĩgongona gĩa kũinainia bũrũri no nginya ũkorwo na mpinzani mũritũ gĩtiathengirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jeremia 29:10. Ngai witũ amũrathime. Haya, reke tũthome kamũraini ga 10 nĩgetha ũnyite. Na ndĩrakwĩrire Jeremia tũkĩmĩrĩkia kũrĩ ũndũ gũkorwo ũĩ. Nĩ twanyitanĩra. Asa, wajira kĩ? Nĩ Jeremia 29, reke twambĩrĩrie kamũraini ga 6. Ga 5. Wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka mũciare anake na airĩtu, onao ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio, nĩgetha mũciare ihii ona airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhĩre kũu mũno na mũtikanyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ rĩ, thayũ nĩ tũhoete, nĩ tũthingatĩte thayũ, no ũikaraga ũkĩmakaga. Tarĩ gũtirĩ andũ moĩ Friday gũgaikara atĩa, gũtirĩ andũ moĩ mũthenya ũngĩ gũgaikara atĩa. Rĩu nĩ igoti nĩ kũrĩ maũndũ rĩragũthiĩ, tũraikara tũkĩhahũkaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ araikara ta ataramaka. Tarĩu andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa mabũrũri ma nanja maikaraga online-inĩ ya news, maigue ũrĩa bũrũri wao ũtariĩ, maigue ũrĩa bũrũri wao ũhana, maigue mĩtino ĩrĩa ĩrekĩka kuo, mathĩna marĩa marĩ kuo, motonga marĩa marĩ kuo, maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya nĩ marathimĩirwo nĩ Ngai maũndũ ma kũgĩa na thayũ kũrĩa matahĩrwo, na nĩ tũgĩte naguo, tondũ thayũ-inĩ ũcio nĩguo ciarĩire mwana waku wa kahĩĩ na akahikanĩria kuo. No kĩhumo-inĩ kũrĩ ona cioho ciĩkuo, tondũ ona waciara mwana ũcio makaga. Rĩu ndathomithia ũyũ mwana nĩ ekuona wĩra, ndathomithia mwana ũyũ nĩ egũteithĩka, ndathomithia mwana ũyũ nĩ certificate tũige rungu rũrĩrĩ kana nĩkĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na kana nĩ tũratwarana. Ũguo rĩ, Ngai akiuga nĩ ekũmarathimĩra maũndũ macio na nĩ ekũmahe thayũ, nĩ arĩroraga mĩgũnda yao na nĩ arĩmaikaragia o nginya rĩrĩa ihinda rĩgakinya. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo ũhoro wa cioho iria ndĩraria ũhoro wacio, na ndiũĩ kana nĩ ũreyona handũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ waku wa Kenya. Ta njĩra nĩ ũrĩ waikara ũtekũmaka, nĩ thirikari, nĩ andũ a itũũra, nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie, nĩ rĩ waikarire ũtekũmaka, nĩ rĩ waikarire gũkirĩte ũguo. Ta rĩu angĩtuĩria kuma wĩyathi wa kĩheanwo rĩ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ matuĩka maigana gũkũgĩte, nĩ mũthamaki maigana, nĩ andũ aigana tofauti mathamakĩte, nĩ atĩa mekĩte, magiĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũragia bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũtonga na ngumo, na we wĩna kĩ na niĩ ndĩna kĩ, no matirĩ na ruo rwa bũrũri, matirĩ na ruo, matiendete bũrũri wao. Ta rĩu andũ a mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ mawatho marũmu mũno marũmagĩrĩrwo, tondũ andũ acio nĩ mathomithĩtio kwenda bũrũri wao, gũtĩĩa bũrũri wao. Aya kaba mathũkie bũrũri, mũhuko ũingĩhe na mũhuko nenehe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Danieli agĩkĩguũrĩrio nĩ Ngai na akĩheo ũũgĩ nĩ Ngai na akĩheo ũmenyo nĩ Ngai, na ndaregana na ataki ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
attack ya mutwe, discouragement spirit, yothe nĩ ndamerega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ niĩ na kũrĩ andũ othe. Tondũ rutani ũyũ nĩ mũritũ, nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ngwĩraga kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Danieli ahoire, nĩmo ndĩrenda wandĩke handũ. Woe karamu na karatathi, wandĩke maũndũ marĩa Danieli ahoire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩcoka ngĩhũra na kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma Danieli, andĩka hau mahoya ma Danieli. Haya, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa 1 prayer fasting. Bwana asifiwe sana. Na ngehumba tama wa ikonia, kwĩhumba ikonia, kũu nĩ ngũgũtarĩria. Tũtigũikara ta hinga ithuĩ tũrĩ andũ Ngai aririkanĩte. Na ngebuyuga mũhu mũtwe, kwĩhaka mũhu mũtwe. Nĩ ũranyita maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. O ngĩmũthaithaga, ũgacoka ũgakinya ũhoro wa gũthaithana. Maya nĩ kũhoya, prayer and fasting nĩ kũhoya, kwĩhumba nĩ mahoya, kwĩhaka mũtwe nĩ mahoya, but nĩ harĩ na kiwango kĩngĩ kia prayer and fasting. Tondũ ũngĩaga gũthiĩ na makinya maya ũrĩa magĩrĩire, ndũtoboraga mbara, ndũtoragia mbara. Bwana asifiwe sana. Na haleluya. O ngĩmũthaithaga, gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Wandĩke, ndĩrenda nani ndiganĩrwo. Tathikĩrĩria ũigue. Ũrũge raini ĩmwe, ũrũge haha kĩanda. Wandĩke, ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa. Haha ũnyite mũno. Haha ti witũ. Na hau nĩho ngwendaga tũkinye. Na ndiũĩ tũkũhĩgio nĩkĩ, tũkũmenyithio nĩkĩ, tũkũrutwo nĩkĩ. Ũmenye Ngai nĩ waku. Na nĩkĩo ũiguaga Danieli ti kũrĩra marĩrire. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene, rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ũthikĩrĩrie, rwĩmbo nĩ rũtũmaga mũndũ ahingũke maũndũ. Maithori macio marĩrirwo no, nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ acokirie ihoya rĩa Danieli. Jehova nĩ ericũkirwo, akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ aya matahwo? Andũ aya menye nĩ manyararĩtio thĩnjĩri Abasuri, ũrĩa wetirwo magori mĩsabibu. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera tũgũthiĩ ũkahora, mũndũ wothe anyite na emenye. Nĩ atahĩtwo, nĩ magiĩte mũndũ gwĩtwo Pasuri, ũrĩa wetirwo kĩũndũ gĩa kũguoyohia nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, magori mĩsabibu. Ũguo ũthĩnjĩri nĩ watahĩtwo. Ũguo andũ aya nĩ mambĩte makambĩrĩria kũhoya Ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai atene
anyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai nyeni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tobe tusoke na thutha hanini tuiga uhoro wa mahoya ma Danieli. Mahoya ma Danieli. Na nigicoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikonia. Prayer fasting. Kwĩhumba taama wa ikonia. Kwĩhumba taama wa ikonia. Nehakĩte mũhu mũtwe. Nagefuyaga mũhu mũtwe. Bwana asifiwe sana. Mũhu, kwĩhaka mũhu. Nĩtũranyitanĩra. Ngwĩciria nĩ mũranyita. O ngĩmũthaithaga maũndũ maya mothe eka. Wa mbere nĩeharĩrĩria prayer and fasting. Mĩhumbĩre yake ũrĩa etariĩ mahinda marĩa egũkorwo mahoya-inĩ. Hahoire ikonia. Mũhu akĩhurĩria mũtwe. Mũhu ũrũgamagĩrĩra kĩremba. Ũguo mohagwo, athĩnjĩri Ngai mohagwo kĩremba ithenya-inĩ rĩa mũhu. Ũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo, arĩa mekorokoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩmamenyithie nĩ mahingũrĩirwo. Na ndĩmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai. Na ndamamenyithia ũhoro wa mwaka wa Ngai. Ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe andũ nĩ mekũhumbwo kĩremba mũtwe nĩgetha makũrĩkane. Bwana asifiwe sana. Rĩu Danieli ihinda rĩa gũthaithana nĩeharĩrĩria ũhoro wa prayer and fasting. Nĩeharĩrĩria ũhoro wa kwĩhumba taama wa ikonia. Bwana asifiwe sana. Nĩehaka mũhu mũtwe warũgamĩrĩra kĩremba. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ningĩ nĩakinyĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũthaithana. Na nĩ Danieli wiki. Ũguo nĩ kũrĩ na meharĩrĩria marabatarania kwĩharĩrĩrio. Nĩ kũrĩ na meharĩrĩria ũrabatara wĩharĩrĩrie we. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara kũmenya me thĩinĩ mũno ũhoro wa prayer and fasting. Na nĩ ũmenye we wĩbange. Tondũ twamĩanĩrĩra nĩ thataga. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Ona nĩ yũmaga mũno. Nĩ yũmaga mũno. Na ndiũ nĩ hahakinyire gũgĩtuĩka nĩ tũrĩtangathaga prayer and fasting citũ. Nĩ wega gũkĩmenyithia andũ mũgakĩmenya mwĩ mahoya-inĩ, but nĩ wega kũhitha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo rĩ, rĩrĩa twatangatha itũ ithuothe rĩ, kĩ tũgĩkorwo twĩ mahoya-inĩ. No rĩ, ambata kĩrĩma wĩ wiki. Thaitha Ngai wĩ wiki. Wĩhe mĩthenya ya kũhoya wĩ wiki. Ĩtĩkĩra kwĩhumba nguo cia mathaithana wĩ wiki. Ĩtĩkĩra kwĩhaka nguo cia kwĩnyerekia, mũhu ũminaga kwĩnyerekia wĩ wiki. Na utue matua ma gũthaithana wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitana ari na ithe witũ. Haya, Danieli rĩ ambĩrĩria kũhoya rĩ. Ambĩrĩirie atĩa?
Step number 1. Mwathani arogocwo agikaira Jehova gukaira Ngai. Bwana asifiwe sana. Nowe Jehova jenda gutwara kahora. Step number 2. Gukaira Ngai ni kuga atia? Mwathani tareke ngurute tutue riu ni kuhoya turahoya. Mwathani ni ndaingira thiini wa studio no, niwe ndakaira undongorie, ndamitheria kona ciothe, ndatheria indo iria ciothe iri kuo, ndatheria kiria giothe kiri kuo, nigetha hinya na presence yaku yonekane, nigetha utorania waku wonekane, na nigetha ciugo iria ngukwira Ngai uthikiririe. Step 2. Bwana asifiwe sana. Ni kumbura mawihia kana kuhera mawihia na mawaganu maku. Repentance. Bwana asifiwe sana. Kuhera niiri njitagwo John Githiri, ndaciaritwo ni muthuri wetagwo Edward Nding'uri Muchai na mutumia wetagwo Rahab Waithira Nding'uri. Maciaritwo ni riri ni muthuri wetagwo Justus Muchai Kinoro. Baba mami itu aciaritwo ni mundu wetagwo iguketagwo atia no mundirikanie tagwo Muigai we riu ringi ria Githungu ni ndiraririkana ria guka witu. Ukambiriria kuhera mawihia na mawaganu. Maandiko maroiga atiriri, Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu. Ukimumburagira mehia kumbura ri haho nyite ri ti undu umwe na kuhera. Ngai nie ri ndaciaritwo ni aciari aganu. Baba ndari na mutumia umwe kana eri ari na ingi. Mami witu ndari na mundu umwe kana eri na ari na ingi. Guka witu tagwo cucu witu tagwo ni majiarirwo mehini. Na kuria jiarirwo ri bururi ni munyite migwate yo kombo. Bururi nduri rohoro. Bwana asifiwe sana. Kwi magogona matagarariirwo ithuĩ tutoi. Na riu turorete gukinya 4th generation thiini wa bururi. 5th generation nigetha kuohoro kuonekana. 4th generation iraria uhuru. Mawaganu ma maithe maitu no matukomeire. Mawaganu maya magu kana cucu ni magomeire. Danieli akiumbura. Bwana asifiwe sana. Na kira Ngai ithui urona haha ni kwihia twihitie na tukamaramara ona to uguo tu Ngai ni tukuremete ni kumbura roimbura to uguo tu Mwathani ni tukuremete Ngai ni tunite njira-ini ciaku ithenya-ini ria kurugama kiugo-ini giaku turacoka kuria tuimire. Danieli akihugura haha niho tuthomire. Bwana asifiwe sana. Na ni ngicoka ngihugura na kuri Mwathani Ngai. Ithuĩ handu hatwihugurira kuri Mwathani Ngai turehugura kuri maundu ma unduire tondu nimo maratugucia magatucokia na thutha na nimo maroneka tari mo me fashion. Bwana asifiwe sana. Kwajo ngimana kiundu kia unduire uguo kiundu wethikani uguo wihumbite kiunduire ukugia na subscribers ingi muno na andu ti gukorwo makoretwo me desperate. Andu ni kuremera maremeire Ngai. Andu ni kwagarara magararite uge wa Ngai. Tukahenio ni mundu ati andu ni desperate ye nikio mathia maundu-ini macio no. We be desperate. Ati andu ni depressed. Urarutira andu ira niki? Danieli arugamirie wiki.
Danieli athaithanire wiki. Haya, woiburari mahitia makure. Warikia kumbura mahitia na mawaganu maku. Haya, ngimumburagira mehia maitu, ngiuga o Mwathani, we Ngai uria munene na mwetigire muno, o we uhikagia kirikaniro giaku na gutuga aria muteaine nao, aria maiguaga maathani maku. No kuri andu aigua Ngai ni kwihia twihitie haha ni ikaya-ini, haha ni gukaya urakaya, ni Ngai urakaira, ni Ngai ureta. Mwathani arogocwo, ugakimwira ni twihitie, riu guku nikuo kumbura, ni twihitie tukamaramara ona tukagana. Ni twanyitanira, ni twihitie tukamaramara ona tukagana. Ni twihitie, ni kwihia twihitie, ni kwihia twihitie tukamaramara ona tukagana. Ningi ni tukuremete. Bwana asifiwe sana. Na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku. Maandiko makoiga thini wa Kamareni ga 6, ona ningi tutigana kuigua anabii aku aria magutungatagira. Ti othe aria matungatagira Ngai, aria matekereire nda ciao tari Ngai, aria mambararagia Ngai wa iguru. Na mwitio ni ukunina, ni ugutunina hunjia no ni ndireho. Mwitio ni ukunina anabii, mwitio ni ukunina andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Aku aria magutungatagira, o acio maragia makigwetaga ritwa riaku, makiariria athamaki aitu na nene aitu na maithe maitu. No igwa nginya maithe ni magwetwo, ona andu othe a bururi witu. Amen. Nginya hau twakinya ri, utaukitwo atia nginya hau ri twakinya. Tungika mathabu ma miaka kuma bururi wa uhoro ri, na uria wiathi wonekire na uria tukite ri, na thamaki aria mokite ri, hari kindu urona hau we, hari undu urataukwo hau we. Ni thamaki uriku utari wakorwo na mbu, ni thamaki uriku utari wakorwo na kugiriria, ni thamaki uriku utari waremera kanitha kana thĩnjĩri Ngai, ni thamaki uriku utari wakararania, ni thamaki uriku uri wakira ukoiga riu ni gucoka magomano-ini ma njira. Maithe maya maitu ni maitire thakame na tutiaherire, ni hari. Maithe maya maitu ni moraganira na tutiaherire. Maithe maya maitu ni matunyanire ithaka na tutiaherire. Na ni wamenya kindu gia kuiga ubatie gucokia. Mwathani arotuiguirira no gukinya hau tutikikinya. Kuri mundu wina mwiri na thakame, no kuri Ngai no gukinya. Bwana asifiwe sana. Danieli akira Ngai ni kwihia twihitie ithuĩ tukamaramara ona tukagana. Ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona ningi tutigana kuigua anabii aku aria magutungatagira, o acio maragia makigwetaga ritwa riaku, makiariria athamaki aitu, anene aitu na maithe maitu, ona andu othe a bururi witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha, mundu wothe ndagaturwo ni gwiciria haha, tondu we niwe Danieli wa muthenya wa umuthi. We niwe Danieli wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini. We niwe ugutwiria kirira, witwiririe kirira, ndukende gutwiririo kirira ni mundu. Na wetwiririe kirira wione, wimenye na witaukwo. Na wemenya na witaukwo, no gwithagathaga o gwithagathaga
kurugama ithenya-ini mwanya-ini ni tondu wa bururi, ni tondu wa uturo waku, na witikire atiriri wi ngombo njohore ugiciria no thiini wa thi ya kiroho turio ohe. Bwana asifiwe sana. Thiini wa uturo-ini witu turio ohe, ona ni tha cia Ngai gukorwo wina kairitu kau waku, gukorwo wina mwanake ucio waku, gukorwo wina kamugunda gaku, ni tha cia Ngai tondu Ngai oigite ni arithiaga kurora andu acio. Bwana asifiwe sana. Ni arithiaga kumarora, ni arimaikaragia, ni arimamenyagirira. Haleluya. No yutiurutani wa kubinganwo naguo, noga mundu muritu. Uyu ni urutani wa guthikiriria, uigue ruo ni tondu wa ruciaro ruria ruroka na ruria rurikuo. Tondu ni kurenda ukimenda gutua atiriri ati nimegukuruta riu kabuti, ni tutirarutana kabuti nawe. Ai ngorire akiuga ndathoma kiugo kingi kia guthakiria mutweka ni thina waku, shida yako. Ona mundu uyu gwitwo Hanania muro wa Zuru aguthirekerania mutweku no mwisho arigiririe kaburi, na tugiciraga maundu ma kiroho twenjere kihumo nginya na kia bururi witu, twenjere nginya ihumo citu, tutaririe Ngai, tumwire uria turenda, tondu ihinda ria kuohorerwo ciana citu ni ikinyu, ihinda ritu ria kuohorwo ni ikinyu. No turemwo ni gukinya haria twiriragiria, no uma ciana citu ni gukinya, tucucu twitu ni tugukinya tondu kwina keneni. Bwana asifiwe sana. Itajira atiriri na mujokerie wega, nu tangienda gutuo ni muriu kana mwari, ona wega cucu gaku atiga no amenya nini ni ndigiciaritwo, yeye ndiraciarirwo ndathi kwiona gikinu kiu gikoragwo thiini wa atumia, gikoragwo thiini nginya na wathuri. Bwana asifiwe sana. Ngaragu ihage kiumu na gatagati-ini ka maundu mothe rekei twitikire ni kwihia twihitie na tugakararia Ngai, na twitikire turi o anyite migwate. Ungirora history ya bururi wega, norore thamaki aria mathamakite, utiri thamaki utagiginyanitwo naguo, na korwo uthinjiri ni warahukire umenye thina tirai eno, thina ni thakame iria itikire tiri-ini. Ni kuri andu moragirwo, ni kuri andu maitire thakame iyo no irania. Athinjiri Ngai ni Hanania wa Asuru. Jeremia ndendaga kuiguika Kenya tondu mekuo aria Ngai athurite. Mundu ngiruta igongona ria Ngai ritikirike ni Ngai. Ni ihinda ria guthaithana ariu na aria ithe witu, na ni ihinda ria kuhoya ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tukiririkania Ngai uria Danieli aramuririkania. Take tucokere ringi Danieli 9 kamura-ini ga keri, tuke tuthomete uguo nigetha unyite. Na wakorwo ndurataũkwo unjire ndirataũkwo bishop, tondu kuri andu matanyitaga na ngia ya mbere na nduri ndungika, na andu acio ni aitu, no nginya matwarithie kahora. Ndakurire he muiritu twekaga driving nake, na ngikinya ri nie ngika ri ndakurire kite mieri 9 na ni driving. Ndanyita gondo oya gukuguru agakinyithio, na wandu acio manyita undu matieheraga hau,
Arore metagwo Slurana manginyita undu matithengaga hau. Bwana asifiwe sana. Ari muritu netagwo Wanjiru kayari wanyu Wanjiru ajahe kai muritu ciere wanyu ari waha kanunga handu hetagwo Mungai Cengesha. Oya gukuru agakinyithio breki agakinyithio nginya na ndanoga ni kuriha oyete dutai tuona kana ni miaka 3 nginya ngamenya ngari tondire kosi igedekire nayo no muthu ni ndereba munene muno. Bwana asifiwe sana. Na kiundu cianyitire niguo arumithie uguo ni kuri andu matanyitaga narua, kuri andu matataukaga narua, na ni kuri andu maiguaga uhoro ni Jesu waigire gutuguku ukoimira gutuguku kungi. Riu ni maraigua na makanyita magathie mathiete uhoro gathiete etagwo Wanjiru na ndarora capital tena ya W gona tare Wanjiru ucio no Ngai witũ no mwega. Rekei tugekenagira ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria muritu na wi thiini muno nduheanagwo na ndumenyithanagio, tutithomithagio na tutithomithanagia tondu tuonaga ta tugukos chaos. Na icio nicio Jeremia tetigagira. Jeremia ari mubara, ona Danieli ari mubara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni atuteithie na Ngai witũ ni ekuhotana. Laini yake ritareke gucokerera ringi nigetha uthii ukiguaga kahora na nigetha hari utekuigua ri urie tondu ndina assignment ndirenda gukuhe. Na ni yaku wi wiki na ndugwika ate kuma muthiro cine nginya hwaini na no kuigua ndo hamakijuria cire yurigire tukambereria ri niwe ukuibangira. Ni ndigo kubangira no twambererie ubangaga mahoya mandu kirindi ukahoya ukamera turambereria Thursday thinacera no twambererie Tuesday mbere ni ngorwo ndi mbere ya andu aria angi niguo matwiraga no nyambererie Thursday no engi karibu head of freedom ndonire andu mutaukira na munyitire kiundu umwe ni wega kuhe mundu freedom ugethurira muthenya waku na ndugatwire ni wambata kirima ndugatwire ni urathaithana ni tondu wa maandiko maya ndugatwire ni wataukwo ni kiugo kiu na wamenya uhoro wa mehaririria ma mahoya ndugatithio kinjira asa menyithia Ngai waku. Maandiko maroiga atiriri o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo ni Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka 100 iria Jerusalemu rigaikara ririria nange na ni miaka 70. Bwana asifiwe sana. Ni miaka 70. Na ningicoka ngihura na kuri Mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuri irio na ngehumba tama wa ikonia na ngefuyuga muhu mutwe o ngimuthaithaga. Nituratorana laini ya 4 ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimunguragira mehia maitu ngiuga Mwathani we Ngai uria munene na mwetigire muno owe uhingagia kirikaniro giaku na ugatuga aria muteyaine nao o aria maiguaga maathani maku. Danieli no tutwaranite nake ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kwihia twihitie tukamaramara ona tukagana Ngai njiguirira tha tondu ni kwihia njihitie ngagana ngamaramara na ngakuremera Ngai njohera mawihia na mawaganu makwa
ohera thuri aya mawihia na mawaganu mao na atumia na anake na iritu Ngai tuiguirire tha ni twihitie Ngai moko ma maitu ni moraganite moko ma maitu ni maitite thakame moko ma maitu ni magerete ngero turekere Ngai ni tunite mathani maku kumi. Bwana asifiwe sana. Ni kwihia twihitie tukamaramara ona tukagana ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matwiro maku. He mundu ajira atiriri ha hindi uri buruguthia na mbere ndarora message Bishop ni hindi ngutaukitwo makiria ma uria ndeciragia tondu watwirire ni tuguthoma uhoro wa miaka 70 na woigirie uguo ta kuhitukira ni hindi ndanyita na ndahoya Ngai andeithie. Ajira waragia ringi to tarenda haria he point nditu muno ri waragia ugu uthengete ndingihota gucenjia muheanire wa uhoro no uhoro haria wagiriire ri na haria mateire ri ni gukoragwo na wikindiru na kuhorera tondi kenda kurio tondu ino ni ndumiriri ya Ngai. Uyu ni uge wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. No yuri ni wira uria ni heto uguo ti kwaria njaragia uguo ta itarenda no ti mundu kiri na bara. Bwana asifiwe sana. Waragia uguo wigire ni kwaria horo wa miaka 70 no kiuga ni gukinyiriria muno horo wa Jeremia no kiuga Jeremia haria yakinya andu mekubatara mokire mathikiririe na ngiuga yahota guguteithia no wandirikania maundu macio mothe yahota guguteithia na teithie bururi na teithie ndungata cia Ngai mundu wa kwenda kuigua ni aigue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni mwihokeku ni akikorwo ringi ni muheanire wa uhoro ni waga gukinyira uria urenda thikagiriria ria mbere na ria keri na ria gatatu ndungiaga kunyita nari chorus ona ungiaga kunyita kibungo ri ndungiaga kunyita nari chorus. Bwana asifiwe sana. Na chorus ikiri huthu ingiaria undu uyu ngiriraga maithori ri haha ngiihura andu imuhunjia cio ti muriri ndakwira yo ni ndungata ya Ngai biu. Jeremia bururi na thina kieha maithori he maithori ma Ngai na he maithori ma mundu ma gwetha mbeca. He maithori ma Ngai ni tondu wa ruo na kieha na maithori no he maithori ma mundu kwenda kuguciriria kwaje sai mutumia onete tari ni mudiri tuone ngirira agikara hau no undu cio rariria mutheri undu cio rariria ndadi ni undu very very serious. Heri bodi la mwirire ni tukurutana inyui na ni ngurucokera ringi hitho ici ciothe mwaithane ndacio ndaina atia nani tari kwaria ndiraria ndathi ofki ta Pastor Dani witu. Pastor Dani mwathani arogocwo hitho ici ciothe mwaithano ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau gini ndio mbere ninginyukitie njerekeire matu-ini tigoi mwarie aria ndeto na tunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiario theru mwaragia na tunua mukiario thigu mwaragia tangano. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai witu atuhe ugi na umenyo no tauku na ni wega guthikiriria
na kunyita gukira guthikiriria na kwaga kunyita undu. Na nikio ndakwirire haria twakinya oya karamu na ibuku riaku wandike tondu ndikwenda urutithie wira muno tondu kuri maundu ngwaria na no njage time ya kumacokera ringi tondu wa maundu maria me mbere. Mutumia murathekirie ira tutunganite Kiambu town. Hau uguo ndugamite andu turaguruka na Josephine na Mr. Mwaura. Josephine Wajoya, Ngai akurathime. Mutumia arokaraja we niwe bishop we ni bishop Githiri. Ndiramwira mwathani arogocwo muno. Niĩ rĩ mutumia ndona kĩnguhĩrĩria na ndĩracoka na thutha. Ndĩracoka na thutha. Soja arĩa me hau ũguo nĩ makĩnjũĩ mũtungatĩri iki. Mutumia rĩ akanguhĩrĩria ngacoka na thutha. Alafu nĩ mũraihu hanini kũngĩra na kĩndũ nuthu inji. Karibu atĩrĩrĩ areciria atĩa rĩu. Aje niki ngwendaga kurora. Ngwendaga kurora kana hari undu ingiona thiini waku. Ngona kindora. Ajira we ni Bishop Githiri na maini we. Ini tondu na no tuma nawe na no muthikima gucokerwo. Umuthi mari nduingiraga no ni thikagiria nginya gucokera. Ngwendaga kurora kana hari undu nguona extra thiini waku thiini wa mutoini waku. To maundu maria waragia ri ndakurora haha ri na haria waragiria ri ni ta mutwe ukago gacenjanio waiki ndiwi dinamenya kiria gituma nyende kuona undu ungi extra. Ndiramwira undu ucio urenda kuona ni ndirakunyita maitu no tini ni Roho Mutheru. Naraguhagiriria biu aja ngwendaga kuona undu ucio no ndarikia kumenya ndungioneka to ni Roho Mutheru na ndarari na uru na ndarari na mbara. Ndiramwira ni hari mutumia wakorire Jesu Kristo akimwira gukena Jesu serious na kurutana ne serious muno utungataini wa ithe Ngai. Nake mutumia thire kwa uhoro wa nyondo hau we muthuri gukena na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire na matima semina ya kapo. Bwana asifiwe sana. Ake Jesu akimwira gukena na kurathimwo ri ni aria maiguaga uhoro wa Ngai na makaugwatiria. Mutumia ucio aragira Ngai akurathime na korwo ni ndoĩ uria njũĩ miaka 40 mithiru tondu ndina miaka 52 ndama ndũrĩ mũcerere. Nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria na nĩ hĩndĩ wĩra ũragaywo. Wambĩrĩria kuga korwo nĩ woĩ na nĩ ũmenyete. Ũguo nĩ wĩharĩrie na wĩkĩre tũratũtwara ba. Tũratũ tũtũ twaku nĩ tũraihu tũnyihanyihie ndira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na rĩithe witũ. Ngikwĩra ũhoro ũyũ nĩ ngũwaria, ũhoro ũyũ nĩ ngũmũhe na ndirĩ ũndũ ngũmũhithĩrĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. No nawe ndũkandutithie wĩra mũru. Oya karamu na ibuku ũkandĩka. Nĩ tondũ wa rũciũ ũira wa maũndũ onawe ũkĩrutana onawe ũgĩthomithania na ndũkanetue mũũgĩ ona nĩ ndikanetue mũũgĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Uthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Danieli akĩmenya nĩ ihinda rĩa kuohorithia Jerusalemu. No mbere ya ohorithĩtie Jerusalemu arabatara kwamba kwĩrega.
arabatara kwamba kwimenya, arabatara gwithagathaga, kwihaririria na nginya na mihumbire nirandita mai. Bwana asifiwe sana. Niwaigua oire tama wa ikonia akiririra Jerusalemu, agithaithanirira Jerusalemu wiki, agithaitha Ngai wa iguru, akihoya Ngai uiguaga, akiambararia Ngai uthikagiriria, na agitaukwo ni maundu mothe tondu amarutire thiini wa ibuku-ini ria Jeremia. Agitaukwo ni uge wothe, agitaukwo ni athamaki othe, agitaukwo ni athinjiri Ngai othe, ona aria maherithagia Jerusalemu, mundu gwitwo Jeremia. Othe matahaniirio hamwe na ithanduku ria Ngai. Danieli akĩigua ruo, Danieli akĩigua thĩna, no akĩmenya nĩ ihinda rĩa Babuloni kuohorwo, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kuohorwo, nĩ ihinda rĩa Jerusalemu kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Na tarekei ndĩmwĩre, nĩtugaga maũndũ na kanua, no ngoro ciĩ kũraihu mũno. Kaba gũtiga kwaria, kaba gũtiga kuga. Ciĩko citũ itiraringana na mĩario, ciĩko citũ itiraringana na ũrĩa tũroiga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũtige kũhũthia maũndũ. Mũtumia ũcio nĩ arandutire ũndũ, na mũthuri ũcio wanyandĩkĩra message haha akĩnjĩra waragia ũndũ ũcio horeire tarĩ ũndũ o ũguo, no ũgĩkinya matũ-inĩ ma andũ ũkoragwo ũkĩrara kando, ũgĩkinya maitho-inĩ ma andũ mũndũ aroraga akona na nĩ manegu. Waragia o ũguo to ũguo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa okagĩra andũ ake nayo, mũgambo wa Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ũkinyagĩra andũ ake nayo, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai andeheire kĩoneki gĩa atĩ nyũmba nĩ hinge na ĩna kũburi. Na ndathiĩ kũhingũrĩra andũ nyũmba maingĩre. Ndahingũra kũburi ya mbere ĩgacenjia kahinge ĩngĩ. Ndera Ngai, nderwo ndũgakue ngoro, nĩ ũkũhingũra. Itafunguka na watu wataingia. Bwana asifiwe sana. Na ti andũ othe mekũingĩra. Nguonagio raini-inĩ ũrĩa etagwo ng'ania, ũcio nĩ wa kũu thĩinĩ, ũrĩa etagwo ng'ania ũcio, nginya ndamaka. Angĩ ngũrehagĩrwo nginya mehumbĩte buibui, no ũkamamenya ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ ekũingĩra, ũcio nĩ wa gũkũgia. Ekuga ũkagũthambia nyũmba na nyũmba ndĩrĩ na gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Safi nĩ ũhotani wa mahoya. Nyũmba nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtarĩ thaa cigana, nĩ thaa yakwa ĩrathiĩ ũru kana? Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre mamwe ma marĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie na marĩa mũkũigua rĩ, nawe ũkandĩka handũ ndũkariganĩrwo ĩ, nĩ ũkamaria rũciũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera gĩa Theophilus Church wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikariganĩrwo nĩ kwĩhokeka na indo cia Ngai nĩgetha hote kũrĩha bills iria ndĩhaga,
tuonane hwainĩ. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.